Today we were assessing how much money we can use on boreholes, and we identify this place as one of the places which requires to be served by boreholes. So very soon we will solve their problem. And also beyond where we are standing, water from our main pipes cannot be able to go beyond here because the pressure is not enough. As the water comes from Ngedu to Ngigiri, the pressure goes on reducing the way the pipes are designed, so that by the time the water is reaching Ngigiri, the pressure is just 0.2 bars. So the boreholes is the only solution for this place. There is nothing else we can be able to do other than putting up boreholes here. This area, the yield is quite good. We expect each borehole to be producing 20 cubic meters per hour, which is around 20 times 24. That's around 480 cubic meters, which is around 480,000 liters of water per day. When you combine with the other one, we will be having around 1,000 cubic meters per day, which is enough for the community here. Now, this area is not sewered, and there is no trunk sewer around here. And also the land they are occupying has ownership dispute. So we cannot put the sewer systems. Also, you have seen the way the houses are done, there is no space for putting sewer systems. But we will strive to ensure that the wastewater which comes from the houses here goes to a septic tank for curing or for treatment, for that matter. Do wagi wa mai ni utumite gukorwo na mathina maingi muno nginya ona ciana kurwara. Na ningi hi andu nginya ukiagaga mai ma kuhura nguo. Na tugakiuga ni ngatho muno gwi kambuni ya Nairobi Water through their MD niokire na agitwacua ati ne gutwikirira mai guku niguo mathina maya ma andu aitu ma mai tuone kana ni megugithira. Na kiugo wega muno tondu ndigusire riu thina wa mai thini wa Githogoro in the next few months kana ni gukorwo ku tondu nitugukenja nginya borehole niguo o mundu kana nyumba andu mone mai. Uguo ithuĩ no twende mai na twĩkĩrĩrwo mũndũ mita yake nĩ tũrĩrĩhagira tũtirĩ na thĩna wa kũrĩha tondu ithuĩ tũngĩona mũndũ ũgũtũhe especially itũra rĩrĩ ritũ rĩa Good Hope haha hetagwo Githogoro Good Hope tũtirĩ mai kinya gũkũ rĩu kanitha-inĩ kanitha wa Catholic wĩ haha next na gũtirĩ mai ithuĩ gũkũ gwitũ rĩ Githogoro kĩa Good Hope tondu gĩkĩ nĩkĩo kĩ mathĩna maingĩ tũtiona andũ a gũtũtetera tũtiona atongoria tũtimoa ithuĩ tũmamenya tũkĩmathura mbica-inĩ tũtimonaga na ithuĩ gũkũ gwitũ thĩna mũnene nĩ mai gũkũ nyũmba ciahĩa ciaga indo igathira ciothe buru tondu wa mai tondu tanuona harĩa hatiraima mai tũtirĩ hĩndĩ tuonaga mai atumia mararaga nja na twana tũnini tũgĩtaha mai tũgĩticagĩrwo maica andũ matindaga magĩteng'eria atumia nĩ mai ithuĩ bata witũ mũnene nĩ mai na nĩ twendaga kũmenya atĩrĩrĩ tondu twarĩ na mai rĩ